Nĩ mĩhang'o ya kũhingũrwo gwa thukuru wa mũthingi wa Karũnga Kiambu, ĩmwe ya irathi iria ithondeketwo werũ na kĩgĩna kĩa NGCDF gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiambu taũni. Ũnyitanĩri-inĩ na ikundi itarĩ cia thirikari, arutwo arĩa marĩ grade ya mbere, ya kerĩ na gatatũ no marĩheagwo irio cia mũthenya na ũcũrũ marĩ thukuru. Well funded, igacoka irathi toria turona through the national government of the CDF, irathi igathondekwo na thukuru igathakara na mabuku makaheanwo na arimũ mekuo na ni trained, kuo CBC is in place. Nĩ itacokia rĩkeneirwo nĩ aciari arĩa marauga nĩ mahũthĩirio mũrigo wa gũcokia arutwo cukuru. Thirikari nĩ tũtirĩrĩire mũno na ithuĩ ona hĩndĩ tũkwĩrwo ta aciari chip in tuongerere kaũndũ kanini nĩgetha ciana citũ gĩthomo gĩa ciana citũ gĩkinyanĩre. Ũhoro ũcio tũkaigua atĩ onaguo to mũru nĩ tondũ kũrĩa kũnene nĩ kũrĩa thirikari ĩtũteithĩtie. Kũrehera ũthiũ mwerũ cukuru itiganĩte gũkoretwo gũkĩgucĩrĩria arutwo aingĩ thukuru-inĩ na gũgatũma matige kũira iria cirĩ matũra-inĩ makĩrĩrĩra iria nene, ũndũ ũrĩa ũrahotithia gũkinyanĩria wendi wa thirikari wa gũtigĩrĩra arutwo aingĩ nĩ maingĩra kĩrathi ta ũrĩa kwahoteteka. Reke tuge thukuru citũ ciothe cia Kiambu nĩ tũthondekete, in fact nĩ twathondekete rĩu tũrathondeka raundi ya kerĩ, tondũ tũrenda thukuru citũ ciothe ikorwo i modern schools. Na ĩno nĩ ĩratuĩka nginya threat kwĩ private schools tondũ ciana nĩ ciambĩrĩirie kuma private school ikambĩrĩria gũcoka thĩinĩ wa public schools tondũ public schools citũ nĩ ciagĩrĩte. Thengia ya mĩrigo mĩritũ ĩrĩa aciari matitikithĩtio nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, marĩ na mwĩhoko wa atĩ thirikari nĩ ĩkũnyita itemi rĩa kũgathĩka mĩtaratara ya kũgirĩrĩria arutwo matikaingatwo nĩ ũndũ wa marĩhi ma thukuru. Ũhoro wa mbeca iria thirikari inyitagĩrĩra cia gũ-support ciana icio nĩ nyonaga nĩ cikinyaga on time, although nacio rĩngĩ itiganaga. Nĩkĩo rĩngĩ mũciari nĩ twĩragwo rĩngĩ tũcarie kĩndũ kĩnini tũnyitĩrĩre mwena ũyũ nĩ ũndũ wa kũ-balance mathomo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.